Thengio gethi na mbere na kwirorera Inoro TV tuna Dr. Paul Kifisho. He murori atiriri. Yes. Na mundu ni aroria kiuria wega. Oria. Hello Inoro. Please. No gorwo the right. Giga atiriri. Lack of achieving the targeted old 1000 notes is due to assumed fake notes introduced hede ya wathani wa kiama gia KANU. Ati ni kwani na mbeca nyingi muno fake. Ikororu ne hukete ungemwira ate tondu andu amationeka ta mekwiti target yao. Thank you. Hatire hando in fact go shokira ika professional lawyer mundu thomeire wathomia Kenya na akahituka gutire hando Dr. Patrick Njoroge affected in any fake money. There was no fake money that was actually captured had the statistics see Dr. Patrick Njoroge. So issue of fake money is not actually part of the 217 billion shillings that Dr. Patrick Njoroge is targeting. Haya ogena karori atiriri thengio muno ni topic ya nyujega mwina Dr. Kifisho ya aria maracenjirie angikomuna aracenjirie mbeca shirauma cia Kenya iratuika ru dollar pound euro. Njoroge ni muthomi all out ngovira tuhumba gwa tutuika madagitari ri ndikoragwo iri yakona ta ya bachelors kana masters ndikoragwo iri ya 360 degrees. Njoroge ni arorete na kana proper instructions thini wanya mshitagwo bureaus mundu othe ugukinyia guthii gucenjia mbeca to a certain extent certain amount no ginya seek permission na approval from Central Bank of Kenya. Koguo na ho thirikari na hotire gukatil mundu ngiathire gucenjeria mbeca mwena uria nigetha ciume Kenya shilling cigire into foreign currency. Good. Haya kwi mabũrũri mangĩ manageria gwĩka ũndũ ta ũyũ na gũtuĩka gũtiathire wega bũrũri ta India ndona India gũtuĩka nĩ mageririe gũkĩharagana ũndũ ũyũ ũrauga atĩa kũrĩ economy ya Kenya. In fact reke ngwire bwana Kamau tarũ ngĩrora kuma rĩa mbeca ciambirie gũtuĩka nĩ igũcokio rĩ ciringi ya Kenya thiĩte ĩgwĩte mũno ĩrĩ about 103.59. So what happens ni atiriri ko mbeca ici cia bũrũri wa Kenya nĩ icoke na icokera ciagĩrĩire gũkorwo igĩtrendwo thĩinĩ wa thoko thĩinĩ wa economy ito ya Republic of Kenya kũringana na kĩndũ gĩtagwo policies cia thirikari na mũno Central Bank of Kenya makorwo mathondekete structures kana kĩndũ gĩtagwo systems in such a way that mbeca irĩ thĩinĩ wa circulation nĩ gũkorwo ikiregulate economy itakwa affect gĩtagwo exchange rate ya mbeca kuma na gũkũ nja. No kũngĩkinya handũ gũkorwo kũrĩ na too much money irĩ na moko na andũ arĩa matagĩrĩ na gũkũ nja nĩ ithũkagia kĩndũ gĩtagwo stability of the Kenya currency. So nigetha stabilize gĩtũmi Kenya Njoroge kĩa ũndũ ũyũ rĩ nĩ kũ make sure nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo one nĩagĩa na accountability ya mbeca in circulation. Number 2 nĩ kũmenya kana demand ya mbeca ĩrĩa ĩrĩkuo nĩ genuine kana cosmetic. Number 3 nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo controls cia Central Bank of Kenya rĩ nĩrakinyanĩria ikĩro ciao. The purpose for which kana gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire Central Bank ĩkorwo ĩrĩho nĩ kĩratuĩka fulfilled. Koguo rĩ economy nĩ stabilize. Now ndakwĩra Kamau in the next 3-4 months from now going forward economy go stabilize muno na ciringi ya Kenya gucoka ciringi na ku exchange na rate ya 95 to 98 nĩ gwĩtiria mbeca ciumaga ku te mbeca ciumaga ku na mbeca nĩkĩ mbeca ngwiria tiri bwana Kamau wekire ũguo andũ makiona nĩ manogire muno nĩ gũcenjanagia ngamĩra na ng'ombe na gĩkombe na Kenya makiuga magena kĩndũ gĩtagwo kĩndũ kĩrĩtĩkĩrĩkaga kũrĩ andũ. So mbeca nĩ kĩndũ gĩothe kĩna ũhoti wa kũgũra kana kũingĩra thogora-inĩ kĩrĩ gĩtĩkĩrĩku nĩ percentage ĩrĩa nene ya kĩndũ gĩtagwo population. Ta harĩ mbeca marareheta gũkĩtagwo Bitcoin Yetiguo niki gĩtatũma Bitcoin gũtirĩ mũndũ na ciringi ti everybody na ciringi o mũhuko tondũ ti kĩndũ generally acceptable they accepted thĩinĩ wa kĩndũ circulation ya economy kana mĩgũrĩre-inĩ ĩtagwo in a general term tũmĩtaga cryptocurrency ndio tu gũkĩgira mwana ũcio nĩgatha njiko itwa kenyite no gĩkĩrĩo kĩongo. So mbeca bwana Kamau nĩ kĩndũ gĩothe gĩteithagia harĩ thũgũrĩ kana wonjoria wa biashara in an economy. Cithondekagwo atĩa mbeca gũthondekwo rĩu ndĩ harĩ kĩrĩa kĩuta wakiri you have become too general. You have to be very very specific. Na ũngĩthie thĩinĩ wa igoti no ha kĩndũ gĩtagwo nexus no hage hara joint cia nyitana ndienda gũtheka mbeca ithondekagwo ũrorio ũhoro wa gũthondeka mbeca yani ndiegwa gũthondeka atĩ ũrĩa ithondekagĩrwo nderaru ndiegwa wash kana nderaru yani mbeca thengi nĩ ngũnyitire no hara ngwenda gwĩkĩra refaira wa njiko mbeca ithondekagwo na njĩra nyingĩ mũno. Mbeca nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akaofa kana ũkenengerana tondũ kama ũkũroka TV-inĩ ĩno ya Inoro rĩ nĩ arathondeka mbeca presence yake gũka haha na kwaria nĩ mbeca arathondeka tondũ arĩ kĩndũ gĩtagwo gainful employment. Mũndũ ũrokire kũhingũra biacara yake kinya wa nduthi wa gũkama iria wa majani wa kahũa wa beniko na wa kwenja na njuĩrĩ na wa kũhe andũ cai na kwĩhumba nguo na gũtũmĩra andũ nguo ĩyo nĩ biacara. So handũ hothe ũthiaga ũgathondeka mũthondeki wa maĩ maya rũnya mbendo mĩregi na ngirathi ĩno yanyu nĩ njega mũndũ ũrĩa ũthondekire maĩ maya na manginyĩra na ndakunda ũũ
ukunda kuu ni mbeca tondu hari mundu urehire mai macio guku so mbeca ni kuingira thoguri-ini ya mithemba miingi itiganite kuhunjia ni kurehage mbeca tondu Jesu ndatumagira mbia no muhunjia ni otegia muhothi na gicunjia 10 na hinya ndakuona wa hinya ithwa njeri ndaro ngwigeithire muthuri wa bata muno wira atiri bwana Kamau so mbeca ithondekagwo na njira nyingi muno hari andu metagwo sales people andu a kwendia indo mathondekaga mbeca na kwendia hari wa kuhura kiratu wa gucina mbembe wa nduma wa matatu wa mugithi wa ndege kuria tumbukaga nacio aria mikawa-ini kuria uthiaga ugakoma na ni ukareha ciringi 5,000 kana 10,000 depending na kuria ukoma kuri makomaga kwa meri kuri kwa manana kuri okay acio othe ni marathondeka mbeca tondu mundu ucio ari biacara-ini uguo niguo mbeca ithondekagwo bwana Kamau haya mbeca ri ndagitari Kibicho ri QBE qualified by experience mbeca ni ire ene mundu wothe no agie mbeca kengwire bwana Kamau kana ni ire ene tondu kwihika andu mugo atiriri ati tinyitaga moko ndika niguo moigaga ndika nikio iyo tumitaga ati agaitiekaga ati kwa Kiswahili tunasema hiyo ni dhana dhana ndo nini etagwo riri stereotype iyo ni kwaria miario tena muthingi ucio ni mwario tangituika empirically verified tondu muta Njega Karume ahuruke ohoro endagia makara ni urikanaga he became the person he was ongirora muta kwa muhano ta mundu witagwo onongirora mundu witagwo Steve Jobs wira rautaga kana aria uiguaga atongu muno so mbeca fata ukire na gutire kuri mbeca nyingi na nini mbeca mundu thondekire ciringi 20 umuthi icio ni mbeca mundu thondekire milioni umuthi ni mbeca mundu thondekire bilioni umuthi ni mbeca mundu ina ng'ombe muthemba wa Zembu akamire nduthu ngirathi ena ng'ombe mundu kamire ng'ombe tena ku githunguri akamarita 45 iyo ni ng'ombe mbeca ni ire ene itiri ene mbeca guti muta ri mbeca atiga kunyitwo ni boro Samido te indo icio the Njega ni ire ene mbeca ni cia kila mundu ukirire athie ku office mundu tari mwene wa mbeca ni uri mochari kana uri kuria gwitagwo na ngata cemetery no mundu wothe uri muoyo Ngai akamuhe hoti agakuhe moko na ndakuria matu na agakuhe kindu gwitagwo brain thini wa matu no thondeke mbeca inyi mbeca cigenyita moko atia mbeca nyitaga moko no ndumwe bwana Kamau ndungituika wa thukuma 200 ugathie kunywa ndungituika wanyita 300 ugathie koinange otuku tiga muthenya ndungituika wanyita mbeca wira waku ni raha no nginya wonjorithie uigithie mbeca handu nigetha ikuheage maciaro so nigetha mbeca inyitithie moko njora muni ndakuona ukijuria kiuria kiu no urorio hani bwana Kamau ri no nginya uige mbeca icio wona wathukuma ciringi 400 niguo njiraga mundu tiga kuga 400 ni manini ndagwire thi ugure mutwire fe 150 ici watigia ri cikio na akorwo ni gwa sako nigetha icianage kanini etagwo OPM operating on other people's money bikana wanyita utire fegi dogu for information fegi ni mbeca citwela mataga kuota umuthi tungukira tunyitwo ni wainga mu tuthie fegi tutie mbeca fegi no kugengegwa koguo ni uthio hithie mbeca na guthie mutondere wombirwo na njira njega muno we ogikomba ri kuri ukoragwo akiriha koguo mbeca ni wonjorithie weke kaundu kanini think big but start small wiriririe ngari nene no mbogure mwithikiri ugure nduthi ugure probox ugure fits ume ugure NZD ugure RAV4 ume hari RAV4 uthie muthemba ucio ungi good thegio muno mundu gwitwo Kariuki we Norway Kariuki wa Norway ni ndakuona na ndumiriri yaku ni njega asante sana Kariuki wa Norway he mundu wenda twari uhoro wa riri ni Margaret kuma Nairobi please kama uma ndamuthaitha mwena Kibicho tari uhoro wa treasury bond as a way of investment wa mbere treasury bond ni ndu thank you bwana Kamau na ni ugenagia muno niguo gwenda ndakuri utigitie step ici tu uheo QB rigirete andu ende tu thiini wa Kenya Bishop JJ na Dr. Paul Kibicho na Bishop JJ ni extension yake Bishop akagwira bwana Kamau treasury boards thirikari yothe nigetha hote kulanda ku over services thiini wa bururi wayo ri ni bataraga mbeca na aria monganagia mbeca metagwo KRA kana agent a thirikari ya kumonganiria mbeca Kenya Revenue Authority sometimes ni aga ukinyia mundu maria mothe mangienda so thirikari ikago ni thia ukomba mbeca kuri mundu so treasury board ni kuga ni thirikari uka ukomba mbeca kuri mundu wa kawaida thirikari iko yagathie kahingia maundu na yathie kuhingia maundu gacoka kwekinditagwo njoherera ni wetagwo interest na githungu kuo treasury board kuri maita meri no cita TB na ni TB treasury board and treasury bill treasury board minimum kaige thirikari igana ciringi 50 treasury bill ni kuma milioni imwe guthina rugongo na thirikari nayo niyo ikoragwo the most safest form of investment niyo njira ria njega muno ya kuhithia mbeca iria ikoragwo ri na njira wina confidence ndugate ciringi no na ogwo ri safe no ogwo return ikoragwo ri thi so the higher the risk the higher the returns the lower the risk the lower the returns kuo ni njira ukombithia thirikari mbeca na ni njega na thirikari ni thia yake kindu witagwo boards ona thirikari igicenjia president agiuko utire thina tundu president agicenjia kegwire Kenyatta mukuru ni umire
Kibaki ni Moi ni aumire Kibaki ni araumire Uhuru ni akoima bururi ni Kenyatta nitigite to Kenyatta National Hospital utungata ni wathi na mbere ndege ni iromboka barabara ni irakwo andu ni marakua maundu macio mathiaga na mbere haya no wagithio muno ni Madam J wa kiama gitagwo ke water kiama kia arutani atumia he mundu ungi nake ugwitwo atia he mundu retwo Kiarie wa Nega ni muyuthi arauga mabururi maria mangi manageria undu no kigwa ni mabururi manini muno mana succeed. I hope tweta bururi wa Kenya ni tugu succeed ni tugu tofora niguo Kiarie aroiga mundu ucio ungi wa kugeithia ri ni mundu ugwitwo Ademairo King'ori wa kuria Magumu ndigwiciria kwena oti ya ngiri ya tene icio no nginya muracokirie ciothe mundu gwitwo Gikandi Boniface Mulanga ni mai neighbor mucie kura na nyuki ajira ngugeithie ndageitheka ati ni mu tumaga utoro wake ugaikara uri mwega muno. Thank you. Aya he mundu ajura atiriri ritwa Kibisho ri ngumo muno Kenya riu hewe na he Karanja wa Kibisho Dr. uria wa kuria kwa thirikari ucio no ni ngukwira ngi ni mutaraini ni kiuria giukite ha muno nikio ndakuria kiu ni kiuria personal hanini takajuga ndi Kibisho PS ucio mita Karanja Kibisho mita kundu gitagwo Dia is actually in Kirinyaga County. Yes. Kibisho gikiri mita Nyeri County. My father aciarirwo kundu gitagwo Kairuthi 1938 ni ndiari muciare that time na matigiwa ni na my mother kundu ngoka ni ndokire product na tufawe later koguo ri ni nyimite otha Nyeri County no ane gitagwo PS Dr. Kibisho othomithagia PC University andu aya nene kaingi ndimenyaga ni kitu mayo Kibisho giwa Kibisho ni Kibisho kiri handu Kibisho kiri kwa Inoro Kibisho PS Kibisho mutungateri giwa Kibisho gitale kindu ngoka kibete jabu aka ani andu arathime ne ngai mwega Kibisho aya mundu tego Dani Kobe arajira ni umwakaga muno hindi ria ukwaria hindi ria ugucira na kiuria kiu gikuritwo kiu gia Kibisho ri gikuritio ni Gideon ari kuria Subukia kiuria ngucokerie munene ni cicio ndirathingiraga haha ni wacokia kiu kia Margaret thengio muno imbeca iria iheaga gikomba every time now and then could it be remaining balance ni kama kuma Ndaragu arari uhoro wa miaki iria icinaga mbeca tukirikiria maundu maria mana ma mutongoria wa bururi riu ni megukinyanira riu mbeca cia kwatekana the big four agenda ndaika igere turi president ageretie muno actually maundu mothe ukuringana na mitaratara ya president aigite in place maundu make no makinyanire kiria kubatira gwika na ndirakiuga utamutaramu ni ati ungaka ona timu ya mufira timu yothe ya mufira ta Man U ira jiguanga ugi support acha ni support Arsenal ino ehuragwo kila time so na mothe rahura tatira mufira wa mu abotiganira Arsenal ndari kwa Emirates no ngena mundu witagwo umeria ngaumeria ni akumeria so wota ukithakira bwana kamoni atiriri hingo cio the president on higwa na mieri 21 kuma aigira into presidency secretary term yake na higwa na 21 months so kira kirivata president ya watele weka no ku make sure structures cio the na personnel area nayo maraina rwimbo rumwe bwana kama unyite haha gutigatuike kuri andu mari na president anegerete program ino ya kulanda big for agenda no matine nake ngoro-ini so the best thing bwana kama ni gukuhotekeka best coka thini wa economy na njira yagereire kwaga uici na aria manyitite na ire mayite manyitwo bwana kama it is very disturbing atera mayite marathi guku barabara magitiagira andu aria mundu wothe wite ne nyitwo nacio mbeca thĩ icokio kindu agitagwo thĩinĩ wa thirikari nigetha our dear president Uhuru Muigai Kenyatta ahote ku achieve the big four agenda. Haya, good topic yo ni njega muno, keep it up. Ni andu marauga uguo manyandikira ni makena. I have enjoyed kama umefanya kazi poa asubuhi kuturehera Dr. Kibisho uyo atagwo Shiko Katana wa Monica wakari Bagi South no guo aroiga ati nderetio yuma njega he mundu ngurajira ati njire thirikari bia iracenjanirio iciri ihinda-inĩ rĩrĩ ni kwa andu maracitwara ncoke matware ku, that's a question ati uratwara ngiri igana irace old 1000 notes are being exchanged goko iciri at a profit ngiri igana rimwe ukaneo ngiri 20 iguru ni mundu retwo ndani wa tuhithuriria mundu ro kuguneka muno na gucenjio kwa maundu maya ni thirikari. The government has already printed an equivalent of the money that is held by the people. If they fail to return, their money moves from them to the government. Oyo ni engineer wa weru wa Kariuki ari Kilimani goko Nairobi. Thank you muno ugo horo Kibisho. Thank you muno gucokeria ngatho cia mwanya bwana Kamau na Royal Media Services ni kuhea platform ino twaragie maundu megi biashara na thuguri na maundu maria mangi
matiganite mu Kenya ikira moko matari giko matithukumaga thi withukumire ugie na mbeca ciaku ciina thayo nigatha watu gukoma ugakomaga ta mwana indo ciene itire ndokeirwo nu na reke ngwire kia mwene gitirekagia guoko mugathe wene onogagia ngingo yene withukumire Ngai akurathime maundu maku magacire ugakomaga wega ndurithiaga ukihuga ta thirikari wariga iri weru-ini murorathimwo ni Ngai na murorima gukumia na tita guku kumagwo kabisa. Asante sana. Thank you so much. Thank you, brother. Thank you. QB qualified by experience. Oh yes. CEO Panorama Consulting. Tago Dr. Paul Kifisho na ne wakiri. Dereti twamekinyia hau ya uramati wa besha. Nigetha KAG moke u charge moke magoshe Ngai. Niwe gari magoshokagiria Ngai gatho tondu niwe wina hinya wothe. Thutha ucio ni tukorona Beatrice Moraguri ni mutarani tukirora maundu make mucie. Nie njitagwo Kamau Akang'ethe na kindu thuire no meme.